Ithomo ria mbere. Guthoma kuma ibuku ria KERI ria athamaki. 19 nginya 11, 14 nginya 21, na 31 nginya 36. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Ashuri aiguire ũhoro wa Tirihaka, mũthamaki wa Kushi, ũkĩheanwo ũũ atĩ nĩoimagarĩte agoka kũhũrana nawe, agĩkĩrekania rĩngĩ he Hezekia akiuga ũũ: thiĩ mwarie na Hezekia mũthamaki wa Juda, mũmwĩre ũũ: menya ũreke Ngai waku ũrĩa wĩikaraga wĩhokete akũhenie, akiuga atĩ Jerusalem rĩtiĩtunyanwo rĩnengerwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri. We nĩwĩiguĩrĩire ũrĩa athamaki a Ashuri maneka mabũrũri mothe, makamamũra o makũninwo biũ. We nĩwe ũgũkĩhonoka. Nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio, akĩmathoma, agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Mwathani, akĩmakũnjũra akĩmaiga mbere ya Mwathani. Nake Hezekia akĩhoera Mwathani o hau mbere yake akiuga ũũ: we Mwathani Ngai wa Isiraeli, o we wĩikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi, we wiki nĩwe Ngai mwene mabũrũri mothe marĩa mathamakagwo gũkũ thĩ, na nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Tega gũtũ we Mwathani, wĩiguĩre ũhoro ũyũ. Racũria maitho maku we Mwathani, wĩonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ, ona wĩigue ciugo ici Senakeribu arehithĩtie, nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ti-itherũ Mwathani, athamaki a Ashuri mananina ndũrĩrĩ, ona mabũrũri macio, ona magĩikia ngai ciacio mwaki-inĩ. Nĩ ũndũ itikoragwo irĩ ngai cia ma, na nĩ cia wĩra wa moko ma andũ, ithondeketwo na mĩtĩ ona mahiga, na tondũ ũcio igĩkĩninwo biũ. Tondũ ũcio, we Mwathani Ngai witũ, ndagũthaitha ũtũhonokie rĩu ũtũrute moko-inĩ make, nĩgetha mothamaki mothe ma thĩ mamenye atĩ we wĩ Mwathani na nĩwe Ngai, o we wiki. Hĩndĩ ĩyo Isaia mũrũ wa Amozu akĩrekania he Hezekia akĩmwĩra ũũ: Mwathani Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ: kuona atĩ nĩ ũhoete ngũhonokie harĩ Senakeribu mũthamaki wa Ashuri, nĩ ndaigua ihoya rĩaku. Naguo ũhoro ũrĩa Mwathani arĩtie ũmũkoniĩ nĩguo ũyũ: mũirĩtu gathirange mwarĩ wa Zayuni nĩ kũmena akũmenete na agagũthekerera, agakũnyarara. Mwarĩ wa Jerusalemu nĩ agũthiũrũrĩirie mũtwe, nĩ gũkorwo Jerusalemu nĩ gũkoima matigari ma andũ, ona kuo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni kume arĩa makahonoka. Na kuo kwĩrutanĩria kwa Mwathani nĩkuo gũgatũma ũndũ ũcio woneke. Tondũ ũcio, ha ũhoro wa mũthamaki wa Ashuri, Mwathani oigĩte ũũ: ndagoka itũũra rĩrĩ, ona kana aikie mũguĩ ona ũmwe kuo, ona kana arĩng'ethere na ngo, ona kana aite kĩhumbu gĩa tĩĩri akĩrĩũkĩrĩra. Njĩra ĩrĩa okĩire noyo akahũndũkĩra, na ndagakinya itũũra rĩrĩ, ũguo nĩguo Mwathani oigĩte. Nĩ gũkorwo nĩ ngagitĩra itũũra rĩrĩ, ndĩrĩhonokie nĩ ũndũ wa ũhoro wakwa niĩ mwene, ona ũndũ wa gũconokera Daudi ndungata yakwa. Na gũgĩkinya atĩ oro ũtukũ oro ũcio, mũraika wa Mwathani agĩkiumagara, agĩthiĩ akĩũraga andũ 185,000 o kũu kĩraro-inĩ kĩa Ashuri. Tondũ ũcio, Senakeribu mũthamaki wa Ashuri akiuma kũu, akĩĩhũndũkĩra, akĩinũka gwake Nineve, akĩikarĩra kuo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi 47. Icokia.
Ũtugi waku Mwathani nĩ tũtaranĩtie ũhoro waguo. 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 Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno, arĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre, kĩrĩa gĩthaka mũno mũtũgĩrĩre-inĩ wakĩo, na nĩ gĩkenagĩrwo mũno nĩ thĩ yothe. Ũtugi waku Mwathani nĩ tũtaranĩtie ũhoro waguo. Kĩrĩma kĩu gĩa Zayoni kĩ mwena wa gathigathini, o kĩo gĩtũũro kĩa mũthamaki ũrĩa mũnene. Kũu nyũmba-inĩ ciakuo cia ũnene, Ngai nĩmenyithanĩtie atĩ nĩwe mũnene. Ũtugi waku Mwathani nĩ tũtaranĩtie ũhoro waguo. Ũtugi waku Mwathani nĩ tũtaranĩtie ũhoro waguo. Ũguo rĩĩtwa rĩaku rĩtariĩ Mwathani, naguo ngumo yaku ĩigana nginya ituri cia thĩ. Guoko gwaku kũrĩo kũiyũire ũthingu. Ũtugi waku Mwathani nĩ tũtaranĩtie ũhoro waguo. Rwĩmbo rwa Injiri. Awa Mwathani wa igũrũ ona wa thĩ, ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũguũrĩirie tũkenge hitho cia ũthamaki wa igũrũ. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 7:6-12 nginya 14. Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩ, tigagai kũhe ngui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, nĩ ũndũ no icoke imũgarũrũke. Ningĩ tigagai gũikĩria ngũrwe ruru cianyu iria cia goro, nĩ ũndũ no gũciranga ingĩciranga na magũrũ. Kwoguo ĩkagai andũ arĩa angĩ ũrĩa inyuĩ mũngĩenda mamwĩke, nĩ ũndũ ũcio nĩguo watho wa Musa ona ũrutani wa anabii. Tonyerai kĩhingo kĩrĩa gĩceke, nĩ ũndũ kĩhingo gĩa kũingĩra icua-inĩ nĩ kĩariĩ, na njĩra ĩrĩa ĩthiaga kuo nĩ hũthũ, na andũ arĩa mamĩgeraga nĩ aingĩ. No kĩhingo gĩa kũingĩra muoyo-inĩ nĩ gĩceke, na njĩra ya gũkinya kuo nĩ nditũ, nao andũ arĩa mamĩonaga nĩ anini. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkũmia we Kristo. Jesu Kristo arathiĩ na mbere na gũtũruta na ũrutani mwega wa gũtwerekeria mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũringaine nake. Na atwĩra ũmũthĩ atĩ wĩtĩkia nĩ kĩheo kĩa goro twaheirwo, nĩ twagĩrĩirwo gũkĩmenyerera kĩheo gĩkĩ kĩega, tondũ nĩ gĩtũteithagia thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na Kristo,
ona thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na aruna aitũ. Jesu Kristo acoka atũruta ũrutani mũnene atĩ tũtuĩke andũ a kũmenyerera ona gũikarania twĩna mathugunda mega na ciĩko njega igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ. Gũkũ nĩ gũtũũria na kũrĩmĩra wĩtĩkio na njĩra ya wendo. Wĩtĩkia witũ ũgacoka ũgatuonia njĩra ya kwa Ngai na ũgatũkania kũgerera njĩra ĩrĩa ya gũtwerekeria icua-inĩ mwaki-inĩ gwa Shaitani. O ta ũguo Jesu oiga njĩra nĩ njeke ĩrĩa ĩthiaga muoyo-inĩ, na ya gũthiĩ mwaki-inĩ nĩ njariĩ. Kwoguo tue itua ũgerere njĩra ĩrĩa ĩgũkwerekeria harĩ muoyo wa tene na tene. Na nĩgetha ũhote kũingĩra handũ harĩa haceke, no mũhaka wĩyaũre mĩrigo ĩrĩa ũkuĩte. Ndũngĩingĩra muoyo-inĩ ũtitikĩte mĩrigo ya mehia. Andũ aingĩ magerete njĩra ĩrĩa njariĩ tondũ ĩna wariĩ, na no mahote kũmĩgerera na turera cia mĩrigo ĩrĩa makuĩte, na turera ciĩna mĩrigo ya mũtũrĩre. Nĩ njĩra hũthũ no yerekeire gĩkuũ-inĩ, na kiugo gĩatwĩra aingĩ nĩ mamĩgerete. Kwoguo mũrata wakwa, Kristo agĩtũthomithia na agĩtũruta na atũhete kĩheo gĩkĩ kĩa wĩtĩkio. Arakwĩra, aratwĩra, aranjĩra onaniĩ, rĩmĩra kĩheo kĩa wĩtĩkia, tũũria wĩtĩkia waku, na ũkorwo wĩ ũmwe wa acio anini arĩa matuĩte itua rĩa kũgerera njĩra ya muoyo. Nĩtũhoe. Mwathani Ngai, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na hinya nĩguo tũhotage gwĩthema maũndũ marĩa moru na kũhingagia o maũndũ marĩa megũtũteithia kũmatia ndũgũ itũ nawe, nĩgetha tũgatũũrania nawe muoyo-inĩ wa tene na tene. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Mwathani nĩ akũrathime, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo.